Ataramu a ũkũria wa kahũa hamwe na ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Laikipia maugĩte gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ na rĩera rĩega na tĩri mũgacĩru wa gũkũria mũmera wa kahũa. Nĩ twagĩa na ũhoro ũcio wa confidence atĩ kahũa no gakũre Laikipia, kila kona ya Laikipia. Tĩri witũ nĩ mwega, attitude itũ nĩ njega, ona rĩera ritũ rĩa gũkũria kahũa nĩ rĩega. Laikipia no ĩhote kũruta kahũa karĩa kothe karutagwo Central Kenya. Ina potential, tĩri nĩ mwega mũno, kahũa karĩa kahandĩtwo gakũrĩte wega mũno, grade njega mũno, na kũringana na ũrĩa tuona nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũsupport Laikipia ĩhote kuongerera kahũa karĩa ĩnako mĩgũnda-inĩ. Ũrĩmi wa kahũa nĩ mwega, ndũrĩ mathĩna na ndũrĩ thũ nyingĩ. Mũtĩ ũndũ ũthũkagio nĩ mbũri, mĩĩ ndũrĩagwo, njogu ndĩkoragwo na shughuli na kahũa, ũguo kahũa, ũrĩmi wa kahũa nĩ mũhũthũ mũno. Na kahũa ona no ũige ona mĩaka 2 na gacoke gathiĩ thoko. Gavana Joshua Irungu marĩ na Harrison Mugo, ũrĩa nĩ mũtaaramu kuma rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi wa kahũa kuma Ruiru, maugĩte atĩ arĩmi mangĩhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ no ũhote kũmahe ũtonga makĩria gũkĩra ũrĩmi ũrĩa makoretwo makĩrĩma wa mbembe. Marĩtie marĩ icera-inĩ rĩao mĩena ya Gĩthĩga na Marumanet, kũrĩa kũrĩ na arĩmi manjĩrĩirie ũrĩmi ũyũ, gũkĩrĩkana icigo ici irĩ na ũhoti mũnene wa gũkũria kahũa. Na no tũkũragie kahũa na no tũhote kũgethaga season 2, na koguo arĩmi aitũ no makorwo mena baida nene mũno kuma mĩgũnda-inĩ yao ona gũkĩra irio iria ingĩ ciothe tũrakorwo tũkĩrĩma Laikipia County. Kũringana na ũrĩa tuona nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũsupport Laikipia ĩhote kuongerera kahũa karĩa ĩnako. Tũĩ kwĩna thĩna wa seedlings na nĩtwaria na county government ya Laikipia, and we have agreed through the governor we are going to have nursery, and this nursery tutasomesha wataalamu wawe wanatoa zile seedling mzuri kabisa. Nĩ dhahabu tũramĩta gold, tũramĩta black gold, na wakomithia no ikarwo na mĩaka 2 no gacoka tware thoko. No rĩu ikondobia kana mũtĩ ũngĩ gakinya kwĩrua nĩ gacoka gekate gagagĩthũka kana gakĩbutha, no kahũa nĩ ũkũiga nginya ũrĩa ũngĩenda kwendia. Maugĩte kũrĩ na mũbango wa gũthomithia andũ ethĩ arĩa mekũhũthĩka gũtambia gĩthomo gĩkĩ kũrĩ arĩmi matũũra-inĩ na kũmateithĩrĩria kũramata na gũkũria kahũa. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.